Gĩikaro-inĩ kĩa rũcinĩ rwa mũthenya wa gatatũ, mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa thama na wandĩkithia wa andũ Julius Bitok agomanĩte na ikundi cia gũtetera mũingĩ gũcenjania meciria igũrũ rĩa ibandĩ cia kĩrĩu iria ikoragwo na namba ya mwanya ya gũkũrana mũndũ ĩrĩa ĩretwo maisha namba. Thirikari yugĩte mũtaratara ũyũ nĩ woete ihinda iraya gũkorwo ũtakinyanĩire na atĩ rita rĩrĩ marenda kũgiritania andũ othe nĩguo gũtigĩrĩra ũheani wa ibandĩ ici cia kĩrĩu ndũgũtũngio mĩhĩnga. Because we want to make this process an all-inclusive process where every Kenyans from all walks of life are able to get an opportunity to give their opinions, to give their feedback on the implementation of national digital ID. Makĩria ma mĩaka 13 thirikari ĩtũgĩrĩte kũrehe kĩbandĩ electronic, kĩbandĩ gĩa kĩrĩu, no rĩu nĩ ũndũ wa ngucanio na civil society, andũ a mũingĩ, andũ maũndũ maingĩ, activists, maũndũ macio magakorwo mategũthiĩ na mbere, andũ magathiĩ igoti-inĩ. Rĩu tũramoria rĩu thaa ici no nginya tũnyitane tũhana Akenya. Ibandĩ ici cia kĩrĩu ciarugũrio, thirikari ndĩkabatara kwandĩkithia andũ erũ kuona makahũthĩra rekondi iria marĩ nacio ciana iria iraciarwo ireheagwo namba njerũ ĩrĩa ĩretwo UPI ya kũhũthĩka ikĩro-inĩ ciothe cia ũtũũro wao kũmakũrana. Gĩkĩrĩ na kĩndũ gĩtagwo chip, koguo information kana maũndũ marĩa confidential ma mũndũ matirĩkoragwo kĩbandĩ-inĩ, marĩkoragwo thĩinĩ wa chip ta fingerprints na maũndũ macio mangĩ marĩkoragwo thĩinĩ, na nĩgĩgũkũhotithia gwĩka maũndũ maingĩ ma thirikari. Nĩ mũbango ũratanywo kũhũthia na njĩra nene ũheani wa motungata na mũno ma thirikari kũrĩ mũingĩ nĩ gũkorwo kĩbandĩ gĩkĩ gĩgũkorwo gĩkuĩte ũhoro wothe wa mũndũ. Thaa ici mĩbango yothe nĩ mĩrĩku ya ũhoro wa kĩbandĩ na nĩkĩo rĩu tũroka kwaria na andũ. Ũndũ ũmwe thirikari ĩrerĩra Akenya o ĩgĩthiaga na mbere na mĩhang'o ĩno ya kũharĩrĩria ũheani wa kĩbandĩ gĩkĩ kĩerũ nĩ atĩ ũhoro wao wothe ũrĩa ũgwĩkĩrwo mĩtambo-inĩ ya thirikari nĩ ũgũkorwo ũgitĩrĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.